Wow, wakame meka yukamu igie muthenya wa kiumia roshi ne programe tagwo itaha ria muoyo. Tugithie na mbere kwirathimirwo ne Jehova na gutaukwo ni maundu maingi matiganite ni undu wa ugoci wa ritwa riake. Ndi mitamboini na ngakorwo ndire live on Facebook. Ngacokia ngatho kuri we Murithi Richard, asanti sana always there. Nigetha tuhote gutwarana wega. Kama u thengio muno Moses wawe ro thengio muno kuria mwena wa banana. Wewe mundu mukenu muno rucini rwa muthi wetereire. Salome Thuo, thank you muno kuma mwena wa Mweki. Sophie Peace Kiam, thank you muno we mwena wa Nakuru tha cia Ngai igoro riaku. Grace Gokenandi, asanti sana. Nancy Jerry wa Moyo Katani, uthikiriirie thank you muno. Milka wa Boiga ya kurathime muno makiria. Jason Justin Doho, Ngai ya kurathime we mitaboine. Monique Miano is there for me. Ngai arogutuga na gwike wega. Samido, is this the Samido of Samido? Ama ni Samido Mugani huyu? I love it. Share 6, thank you muno Samido, ni wako wani odhikiririe. Thank you, Emily from UK, asanti sana. Kieni Waiga, Joka Mau, thank you muno muno makeria. James Lucky, Maua Meru, Vantova Meru, Mudhari Mwene, Murungu, Mudhari Mwefuru. Paul Kariuki, thank you muno muno, Shaira Waithira, thank you, weha apaga, nini dasho kia gathos ya mwanya. Subukia, no medhika gireri ya kamemeka yukamu igi. Goiga ni thank you muno muno Ngai aromurathima na mutuge ni undu wa gukorwo muthikiriirie rucini rwa umuthi. Muthikiriria wakameme tugitaukwo ni maundu matiganite na tutikwenda kuranwo ona hanini. Ndenda tutwarane wega. Ken Mugo, thank you muno ranjira Doha Idio kanisa yetu nasema ni asanti. Leoni wa Mukango, thank you Ngai akurathime muno uthikiriirie. Wow, ucio ngianjira ati ukunjira uhoro wa birthday. My God, I may miss. Andika tena niweze kuona hiyo birthday. Na by the way, sia birthday kiario nigwenda ku wish my own daughter Amira Kugawa etagwo Hopeline muthoni wa Ngunjiri. Happy birthday mami. Happy birthday. Igakorwo rucio no yaku igucelebrategwo mbere 28th of September. Charles Imuti, thank you muno Ngai akurathime ni gukorwo thikiirie kameme kayo ka muingi. Martin Dirango, asanti sana. Kuma kundu gwitwo riathi wetwo Ngai aromutuga na mweke wega. Muthikiriria wa kameme, tuthie na mbere na gutaukwo ni maundu maya monekaga mari maritu muno. Ni maritu kuri andu amwe no ni mahuthaga mangirorwo na ritho ria gutuma mahuthe. Maundu maya ni maritu muno no ni mahuthaga ungimarora na ritho ria gutuma maundu maya mahuthe. Maundu maya no matuhuthire na Ngai arotuteithia muno na tuigwire tha tuhote gutaukwo o wega naguo gocio cokerere Jehova. Our topic, ladies and gentlemen, are thaa imwe na ndagika 50 na igiri. Topic ito tugithie na mbere ni uhoro wigie the return of Jesus Christ, gucoka kwa Jesu Kristo, kana end time. Turarora mahinda end time, maundu maguka ma murigiririo. Theologians mamitaga eschatology. Eschatology ni maundu maria makahanika meritwo makahanika thikuini cia murigiririo, eschatology. And now, ladies and gentlemen, umuthi kwenda tuguthie na mbere na gutaukwo ne tribulation. Niguo ngugaga thiini wa ithaa ria thinacara tribulation na tutana kinya kwa hau ha tribulation ire. Nikwenda gukwira atiriri muthikiriria, o haria ngugwetaga nigetha tutikanoranwo makiria, gucoka kwa Jesu Kristo ni Jesu we mwene woigire, we mwene niwe wa prophesyire na kiuga ni agoka. Ndiroigwa guo tondu cioria ni nyingi muno. I have discovered ati a Christiano tugaga turi a Christiano na turi aingi muno turi ta Christiano. But there is a lot in Christianity. Kwina andu aingi muno mena witikio tofauti na mekuraihu muno na ku understand maundu mamwe ma Christianity. Kristo tuigwire tha, Mwathani tuigwire tha. Kwina andu aingi muno ni a Christiano but they are very far from understanding. Ni gwenda note haha wega no hoe Ngai akorwo agikwariria. Muthenya wa umuthi tukwambiriria na guthoma ibuku ria Thessalonians again. First Thessalonians ithano muhari wa keri. Na ni ndakwandikira thiini wa Facebook. First Thessalonians at Thessalonike. Ni Paulo akiandika ni umwe wa marua maria Paulo andikaga. Andikeire kanitha. First Thessalonians ithano
Nitoto ome muhari wa kere na wa gatandatu. Kana tu wabiririo muhari wa mbere. A Thessalonike. Nidaitukania. A Thessalonike nidaitukania. Aya, a Thessalonike wa mbere. First Thessalonians wa mbere. Tuguthoma muhari wa gatano. Kana chapter 5. Nitoto wabiririo muhari wa mbere. Narere ario nare ithe witu. Uhoro wa mahinda ma muthenya ma mithenya ri tutire na bata wa kumwandikira uyu ni Paulo uraria after kueguririo ni Ngai amumenye wega Paulo he was persecuting the church of Jesus Christ wira wake waririe tagwo Saulo anyariraga kanitha wa Kristo ahoranaga na wetikio yo no riria muthenya umwe tondu ni gukinyaga hinde imwe enough igatuika enough agisemania na mwathani ari njira ya guthie kunyarirana otori andu ari ya mahuranaga na kigo kia Ngai na mahuraga ndungata iria ciaragia na ma mahuranaga no ni gukinyaga muthenya umwe wa mithenya maundu magacenjia na eta go Saulo ari njira ini agithie kunyarira kanitha wa Kristo akiumirirwo ni utheri munene Ngai yake yaria Saulo onyariraga niki na Saulo uria wanyariraga kanitha wa Kristo agarurirwo ni Ngai agituika munyitiriri wa kiugo that he was ready to die onoragirwo na undu wa witikio wake akihoka Ngai akimwenda muno makiria agitwarwo iguru ringi ni Ngai ria kuhota kumumenya makiria nigetha andikire kanitha nigetha kuhitukira marua maria mothe andikire kanitha ikure na guo gocio cokerere Jehova. Ni ndagukumia mwathani tondu macio moima kuri we. And now this is Paul ayuritwo ni roho mutheru urandika. Akoiga atiriri. Na riri ario na ari ithe witu. Uhoro wa mahinda na mithenya ri. Tutire na bata kumwandikira. Ni gukorwo ni mui wega. Ati muthenya wa mwathani. Ugoka o ta uria muici okaga utuku. O riri andu maroiga atiriri. Kuri na thayo na ugitiri. Hindi iyo niguo magakorererwo ni mwanangiko munene mwanangiko oro rimwe o ta uria mutumia ari na nda akoragirirwo ni ruo rwa kuheo mwana nao matikahonoka fast two iroiga atiriri ni gukorwo ni mwi wega ati muthenya wa mwathani ugoka o ta uria muici ukaga utuku wangunjiri muthenya wa mwathani ni uriku that great tribulation niguo muthenya wa mwathani na nijoe kuri na different schools of thoughts mekwaria maundu mangi no ndiraikarire na ngoretwo ngiikara thi na kiugo kia Ngai na ngagia ngwatanirwo na roho mutheru na ngacoka ngathikiriria great theologians aria matongoragio ni roho mutheru ni tondu ni kuri andu athomu muno we call them scholars we have great scholars that are the face of the earth but without the Holy Spirit matari na roho mutheru matingihota kugia na uguurio revelation yukaga ti tondu wa guthoma muno ti tondu wa gukorwo wi muhonoki muno ti tondu wa gukorwo tugataga kanitha hana revelation ti tondu wa gukorwo wi muhunjia kuna no revelation kana uguurio ukaga na undu wa roho mutheru ungiririria roho mutheru na roho mutheru ikare theine waku ni woheaga mundu uguurio and now you know humility ladies and gentlemen maria ndiraria ni uguurio munene kuhitukira roho mutheru na kiugo giake because the word of god is the standard kiugo kia Ngai nikio standard koguo ingiaria outside the word ingikorwo wahititie muno however ya ni language njega muno ya Atoni. However, ungiaga gwitikaniria hamwe na niĩ no nyende wĩtĩkio ũmwe na tũkorwo tũtirĩ mbara thĩinĩ wa maya. Even to the great scholars, tũngĩaga gwĩtĩkaniria thĩinĩ wa the great tribulation na maũndũ marĩa ndĩrathiĩ kwaria ndagĩka ĩno, he ũndũ ũmwe tu ngwenda twĩtĩkanĩrie marĩa mangĩ mangĩaga. Nĩ ũrĩkũ? Atĩ Jesu nĩ agacoka na akagĩra andũ arĩa ega na atheru andu aria metikirire Jesu Kristo. So it's upon you and me kwiyuria na gwicokera am I ready for the day ati ona korwaga gwitikia maundu mangi korwo igasa tribulation igoka thutha wa miaka mugwanja ihi igoka thutha wa miaka itatu ihi igoka mbere the bottom line itikia ati ni kuri na Jesu gucoka kugira kanitha wake get ready ladies and gentlemen for that. The Bible says, and I repeat, itigaretie ndagika igire na nuthu nigetha iruga metha ida da igire wakame meka yokamu ige
Nigukorwo ni muwe wega ati muthenya wa mwathani ugoka ta uria muicio kagotuko. Why is it the day of the Lord? Why is it? Niki ati uyu niguo muthenya wa mwathani. Imithikwiria turatura ti muthenya wa mwathani. Ni muthenya wa mwathani. But I want to tell you something in all humility, ladies and gentlemen. Matuko maria turi ti muthenya wa mwathani. Matuko maya umuthe ti muthenya wa mwathani. Kuringana na Biblia. Niki tondu muthenya uyu turi ithue ni twaheirwo kindu ni Ngai gitagwo free will. Wakujiri, what are you talking about? Ngai ni akirire thiini witu ni arekereirie agituhe dominion. Gwiathi gwathanaga guthamakaga tukiheo dominion ni Ngai. Na ni undu wa kuheo dominion tukikigia na kindu gitagwo na githungu. For those people who are very good in English, ni moe ni kuri free will. For what is free will? Ni kuhota, ni uhoti wa gutua matua. Riu ri, muthenya wa umuthi ni ithue twituagira matua maitu. Tondu twina dominion, tondu Ngai ni aturekereirie tutuage matua. Ni nguruma mundu, Mwathani ndeguka kunike kanua gakwa. Wangunjiri ndukunike kanua ndukuruma mundu. Ndangiuka, you not do that. Niki, tondu turatura mahinda. Utugi wa Ngai wi muingi muno. Turatura mahinda matha nyingi muno cia Ngai. No utugi ndugutura. We are living in days. Hindi iria ari free, tuhetwo free will. Mundu gwika uria ekwenda. Mahinda ma making choices. Gutua matua. Ladies and gentlemen. Nitutue matua maitu wega. Riu koguo maya ti matuko ma moyo ti muthenya wa mwathani. Muthenya wa mwathani ri gutiri hindi our free will matua maitu magakorwo maki apply. Asha ndikoiga ehe mwathani ngwendaga uyu uyu na niguo nyendete mutumia wakwa mwathani ndikwendage ndikwendage ni ngwenda akorwo ari umwe wa kugayo thamaki wa tene na tene ndikitiga mwana wakwa ni ndikwenda ni ndarega no muhaka thii na cucu atiguo niki ati wakirumba ndamutiga niki mena kihenjo atiguo ku kingii ndi apana ndingithii itari na gatonye wa mbugwo nii ni nyendete gatonye muno by the way gatonye wa mbugwo ndingithii itari nawe ni ngwendete one thing the hate what uri otarie aya mialio yaku I love you gatonye riu gatonye wa mbugu ati nugame njuge nii gwakamemeka yuka muingi nugamiriirie aria angi nii ndirathii itari na gatonye ngo ni wathuita aca ndingimutiga nii ndingithii itari na njogu ya wacira apana njikarage nake guku apana ndiguthie those are moments iria tutari hindi ithuo uria twendaga tugakorwo tukiuga ti ithue tugakorwo tukiuga it is God himself. Muthenya wa mwathani ni uyu turi. And ladies and gentlemen. Ni gukorwo ni muwi wega ati muthenya wa mwathani ugoka ta uria muicio kaga utuku. O riria andu maroiga atiriri. Kuri na thayo kuhana uguo. Mandiko makoiga atiriri. Kuri na thayo na ugiteri. Hindi iyo niguo magakorererwo ni mwanangiko o rimwe. Uga o rimwe. Hindi iyo niguo magakorererwo andu. Ni mwanangiko o rimwe magakorererwo ni mwanangiko munene o rimwe thiini wa ritwa ria Ngai ithe haya ngikaga maya mothe nigetha ndore thiini wa ritwa ria Ngai ithe muriu na roho mutheru mwanangiko oro rimwe mwanangiko ucio is the tribulation wagojiri ona kinyo muthi andu makigeragira tribulation ikara mitambo ini turuge itha nguhe makiria ni tha igire na ina ndagika igire Ukimenyithio ni Petans Driving School. Thukuru wane hotenera gerenwa nyigita Automotive Excellence Awards. Nege nyige ni uduwa gufuridhia utereva marina weigereleki. Petans, tikwega marega, tikugeria. Eno ni shuabe. Nada ni
ikaro ena gekoi ara ya kwane kahuruka na kinyama tineta kinyama tinenga kenai na ubodo penae omboyo Sunday. Kameme kayo kamwega mwega tukuihuragira itali ya moyo. Lucy Wakoje. Itali ya moyo. Andu makahonoka andu magetekia ngai uyo. Wakoje ni wewe akera ndimo. Wewe arotora. Yesa. Twinge hamba. Thank you.
rä u hatirä kå maka nä gå ikara twetereire ndeto ici twetereire mwathani ladies and gentlemen må gä thiä na mbere na gå thikä rä ria even sharing no nyende kinya må ciä yehe å ndå mwathani araririe na njä ra nene må no å ngä rora thä inä wa facebook yakwa å rore last friday ä yo ärahätå kire mwathani aheire opportunity ya gå ikara thä na hunjia kuma all over the world different continents tå kä hoera må bå rå ri maitå tå kä hoera leaders itå tå kä hoera mä ciä itå ngai akä aria å ndå å ngä buata å guo thä is a preacher kuma UK wä giri å ndå wena arä a mabuataga no å buate na wä rä a rataku na rä u wä kuona macio na gå cea tiniä wateithia nä we weteithia haya tiho nyuma nä tha igä rä na ndege ka ikå mi na ä mwe 8:11 in the morning ladies and gentlemen tå kä ra ngai nä wega nä å ndå wa gå tå kinyä ria må thenya wa å måthe 27th of September the year 2020 year of the Lord arä sunday ya må ico ya mweri nä sunday ya må ico ya mweri wa kenda mweri wa gå ciara maå ndå manene tå tigakue ngoro nä tå thiä twä hokete ngai å yå na rä u rä andå aitå rä ndenda kå ingä ra thä inä wa kiugo gä kä må no tondå ndirä na ndagä ka nyingä na ndikwenda tå ranwo ona hanini na rä rä ariå na arä a ithe witå å horo wa mahinda na må thenya rä å tirä na bata wa kå mwandä kä ra akinyagä ra å horo baårå akinyagä ra å horo tu na getha rä andå makä ria no akera andå mwä hande wega mwä hande wega gå gakorwo na kä giä ko kä nene nä gå gakorwo na må cayo må nene andå magakorererwo hä ndä ä yo nä guo magakorererwo nä mwanangä ko o rä mwe reke twariä cia mwanangä ko å yå Simon wa Ndagika thengiå må no wä mwena å rä kå we Angatia thank you from Umoja ngai akå rathime må no Simon å ranjä ra in wapi huko ni wapi kuna itwa ivo wewe ndakuona å guo Margaret mwaå ra thengiå chiundi wä mwena å rä kå Harrison Mwangi ngai akå rathime må no å ranjä ra wä mwena wa Umoja onawe thank you mwä rå rä wa Steve å ranjä ra hamwe må no kuma må ciä wa maragwa rigi thank you so much nä tå thiä na mbere andå aitå tå tikae kå hä tå kwo nä maya mothe na ndagä ka iria tå rä nacio ndärakwä rire endtime kana the return gå coka kwa Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa tũrathoma na gĩthũngũ kana tũrahunjĩrio na gĩthũngũ ona kana gĩthweri ndeto ici itingĩingĩra wega ũndũ igũtũra na tũciririkane ta ũrĩa ingĩario na gĩkũyũ tũnyite na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ mũndũ ũmwe tũtĩĩte mũno thĩinĩ wa thĩ nĩ ahurũkire etagwo Mandela kuma kũrĩa mwena wa South Africa aririe akiuga atĩ ũngĩarĩria mũndũ na rũthiomi rũgeni ingä kwarĩria ngwĩre kuma kå rĩa mwena wa itarĩ bwongono mĩrĩ njambi nä guo ugaga bwongono ingä kwarĩria na rũthiomi rũngĩ wĩ rutĩte kå rå thoma ciugo icio ciũkaga meciria-inĩ thank you so much wa må ciĩ wa kenyarĩ woman of god ngai akå rathime må no ndakwĩrie no å gatuĩka ũrĩa andĩ na makĩria yakwa aya ikarora å guo å yå ngai endaga ngoro we kå mwĩ hoka maå ndå magacenjia wa må ciĩ yakaramu na karatathi bible school now Mandela akiuga atĩrĩrĩ ũngĩarĩria mũndũ na rũthiomi rwa the mother's language na rũthiomi rwa mother's tongue rũthiomi rũrũ gĩkũyũ ta rĩu ũguo ndĩrakwarĩria ndeto icio cithiaga ngoro
So ladies and gentlemen, in all humility, ndeto iria ndirakwira igoka kuri we na njira ingi tondu gutiri hindi ikariganira ni undu ciaingira ngoro-ini yaku. Na niä ngera Jehova nä wega Ngai, for such an opportunity nä wega. Rä u ngä thiä na mbere na kwaria ndeto ciaku, nä ndakå hoya å hingå re matå maitå tå kå igue wega. Thank you for the backing of the Trinity. Ngai the må riå na roho må theru makä back marä a mothe ndä roiga. Thank you nä hinya waku å rä a å tå maga ngoro igarå rå ke igakwenda. Thank you nä kä rä gä rä ro kä rä a å heaga ngoro cinamä te. Thank you nä riri na gä tä o Ngai wa Ngai ciothe kå rä arä a matä aga kiugo gä ngä thiä na mbere na kwaria niä ndungata yaku ya må ndå wa nja ndahoya gwä tä kä rä ka makä ria mwathani manene mekä ke naguo gå cio gå cokerere. I decrease, O God, that you may increase. This has nothing to do with me, it is all about you, Jesus. Nä we tu å regocithia wä onanie Ngai thä inä wa Holy Communion, thä inä wa mahoya maitå ithaa rä rä må rungu mwega ona ithaa rä ngä tå gå thiä wä onanie. Be God and do it your way in Jesus mighty name, amen and amen. Ladies and gentlemen, mwanangiko munene kiuria kiria kiuragio ni andu aingi mono ri ni giki mwanangiko uyu munene ri the tribulation, great tribulation ri igoka Jesu agira andu ake agira kanitha then mwanangiko uke kana mwanangiko uyu wa great tribulation ugoka tondu niguo ungithoma ibuku ria Raumi ungithoma ibuku ria Daniel especially chapter 11 there no thome revelation ire yothe ngoretwo wiki yothe ngicokera revelation ngamicokera ngamicokera ringi ni ukuigua kundu urabatara divine guidance nigetha ugie no ta uku mwega na wanyitithania na Mathayo 24 ono go karinge kuri the book of Thessalonians. Now the question is the great tribulation ando ingi moritie ri igaoka mwanangiko uyu ugoka mbere ya kanitha kugirwo i kana mwanangiko uyu ugoka 3.5 years tondu tribulation, the great tribulation igoka miaka mugwanja. It is 7 years, no debate. Hau tutirariria igakorwo iri miaka mugwanja. Jesu agacoka kugira kanitha thutha wa miaka iyo mugwanja na ni agetikiria kanitha andu aria mamwitikirire aria othe metikirire mwathani Jesu ni agetikira andu aya othe magerere the great tribulation. Ni agetikira magerere mwanangiko uyu wothe kana ni agakorwo ete andu mbere ya mwanangiko uyu wothe kuhinga. That has been the question. But now I'm here, ladies and gentlemen, to defend. Uria mundu athiaga akarugama hana na akageria ku defend. Riu ndirenda ku defend maria ndirenda kuga muthenya wa umuthi. Ati Jesu Kristo akagira kanitha mbere ya great tribulation. Wangunjirika waiga atia, believe it. Gentlemen, ndakwira ngikorwo we uria wathomithirio kwanyu kanitha ti uguo ndoiga undu uria wi bata muno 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 gutaukwo ni maundu maya tondu ni mahithe muno na maundu maria mahithe ni ma Ngai. Deuteronomy 29:29 gucokeria Mathani 29:29 maundu maria mahithe muno ni ma Ngai maria maguritio ni mo maitu handu hatugie bara unjire ihindi ngitikiri ndarega we iko ndu umwe itikia Mwathani Jesu ikara ngoro yaku itherete nigetha riria karumbetaga kahuhwo Jesu akigira aria akiatheru ugakorwo wi umwe wao. So gwitikia kana gwaga gwitikia about tribulation actually undu ucio no kwaga kwaga kwiharĩria makĩria kana wone ta Ngai e mũndũ mũru mũno te kĩndũ kĩũru mũno tarĩ gũte etĩkĩrĩtie kanitha ũgerere tribulation. Ladies and gentlemen, ndĩrakwĩra the coming of Jesus ĩhana tarĩ thinema ũkĩona different episodes. Ũkona episode ya mbere ĩgakorwo ni ihana ũũ ũgeterera ũgĩciria thĩ nĩ yathira nĩ guo rĩu ũgoke ĩngĩ. Ndĩrakũrehire episode ya mbere
drakonia in the twinkling of an eye of the eye takufushia kwa maitho uguo twathoma kigo kia ngai Jesu agakorwa girite andu ake ari akuo mariuke mbere iyo ni episode ya mbere. After that episode, ladies and gentlemen, todo this topic nere different schools of thoughts and great scholars maragia maundu mamwe na ngimaga korwa mena cioria maroria reke tutongorio ni roho mutheru ru ku understand hatari bara. Ladies and gentlemen, gushia maya kuringananagia na the wisdom of God uge wa ngai we mwene noria ekaga na undu wa uge wake thutha wa kanitha kugirwo uririkana Isiraeli rigakorwa riregete na otoria riregete Mwathani Jesu metagirira Messiah oke okay. In another way ni twathomire kiugo agiuka kuri ari ake mwene no ake matigana kumwitikia makimurega. So after the rapture ari met thine wa Kristo kanitha wagirwo ni Mwathani na ari akuo me thine wa Kristo mariuka ni gugoka mwanangiko muhuro wa riwa na mwanangiko uyu ri tikuga andu ari othe magakorererwo kuo mangikenda gwitikia matikona Mwathani na matikahonoka. Ni kuri makahonoka macio ni tugathie na mbere kumataukwo coming Sunday uhoro wigi aria Biblia yaragia uhoro wigi andu ngiri igana rimwe ria mirongo ena na 144,000 ni tukageria gutaukwo nigetha tuone that the 144,000 aria makahonokio thutha wa kanitha gukorwo niyoetwo mahonokio thutha wa gwitikira Kristo na undu wa thina munene muno magakorwo mari andu aria moima magakorwo metikitie ngai makiumagaria kiugo kia ngai maiyurwo ni ruo runene muno nayo Israel ni kanya kuo ni ngai niki ni tondu ni ngoro ya ngai the heart of God no ikagirwo ni ikagirwo ni Mwathani. A story for another day reke tugerie ku understand kinyaririko kinene the distress itari yonekana na itari yaiguika in all humility. Ladies and gentlemen, muthenya uyu turatora ni muthenya wa mundu uyu ti muthenya wa ngai nikio kumagara wike maria mothe urenda no thutha wa kanitha kuoyo tutigakorwo turi muthenya wa ngai tutigakorwo turi muthenya itu tugakorwo turi muthenya wa ngai that everything that will be that is going to happen will be dictated by God himself. Hera ba kotorere maundu mothe magakorwo makihanika ti matua makwa nie ndatua ngwendaga gwika o hindi kwendaga o ni matua moria ngai agakorwo bangite. Listen to this and you can take it to the bank, ladies and gentlemen. Tribulation hena mundu wa jera wandika na ndoiga ni gucokia horo hau ati wangunjiri mwaragia horo wigie great tribulation na already kuma tene a Kristiano maturite magereire great tribulation. You are right ni wega muno tukiari oguo kuma history ya Biblia Christianity especially kuma riria Jesu abatire aria matigirwo the apostles mabiririe kugerera heavy persecution and that was distress oneyo yari tribulation. Lirikana the first matter or matter depending on who taught you English. The first matter in all humility etago Stephen. Stefano atana kwage kaya kiuga gona Jesu egwa kaine koreo kwa gai gona Jesu akijarereria kahinda nigakinyuthie kuigoro. Stephen was among he was the first martyr mundu kuragwo ni undu wa witikio wake it was also tribulation na kirekero othe agithie the great apostles othe magereire kinyaga ikuo ciao moragirwo naruo munene muno wangunjiri was that not tribulation kamurenda gutwira gwe tribulation ye ngigoka. Yes, there will be another tribulation tondu tribulation iyo aya makuire arutwo thea Jesu makuire gikuo kiaruo muno muno makiria it was tribulation. But I want you to know this in all humility nyihete muno ni undu wa such an opportunity. Ladies and gentlemen, ngai akanje hokera nie millions of people mathikiriirie radio cia ya Kameme kayo kamwige me all over the 47 counties ngai akanje hokera andu aingi muno mari kundu gutiganite all over the world. Jehovah, speak it your way. I'm just a vessel. Nie no kuhuthirwo niwe aria njira ciaku Mwathani. Ladies and gentlemen,
The big difference kana gorani nene gatagate ine ka tribulation kenyari ni ko kiria kionagererwo na kinya kiria kigeragerwo umuthi ni aria metikitie mwathani irumito rumagwo inyururi tunyururagio kuhuthio tuhuthagio kwayo na njira hothu muno ati kinya ni kwi mundu nginyandikiro haha numetu anduri ogwajite funda na ndiramaka kwae ni tondu wa free will gaide kumuhinga kanua kana nyite guo kwa mwire tiga kwandika uyo ni ino ni ndungata yakwa tiga kumweta funda apana we are living thiini wa mahinda ma mundu days of man riria mundu ena free will gwika uria ekwenda no riri ndakwira atiriri muthikiriria mahinda maya turatura mari ma mundu tribulation ikoragwo kuo kinya ndagika ino ndirerirwo ni muhunjia no umuone thiini wa my Friday forum kuria mwena wa India akitwira uria andu marakorwo makihoya me kundu nyumba metikitie Kristo makora magaitiririo maguta matawa makoragirwo kuo that is tribulation but wagunjiri tell us the difference, and here comes the difference, ladies and gentlemen, between tribulation makonyarireka kunene kuria twanagerera na kwanagererwo muhuro wa thi na kunyarireka kuria gugoka thutha wa kanitha gukorwo yoetwo kuria kwaragia uhoro wakuo thiini wa Biblia, the great distress, the great tribulation. This is the difference in all humility. Maudu macio mothe manekwo mundu ugwitwo Stefano kuragwo arutwo a Jesu kuragwo kuhurwo na kuhitukira persecution niguo kanitha watheremire muno tondu gutiri amount of persecution ingirugamia wira wa Ngai gutiri kurumwo ta uria ndanarumwo miaka iyo 20 ndanakorwo njikarite haha kurumwo kuu nikuo gwatumire ngure muno thiini wa Ngai na nikuo gwatumire programu ya itaha ithie na mbere muno na nikuo gwatumire kameme kayo kamuingi imenyekane muno muno makiria ni tondu riri kiugo kia Ngai na wira wa Ngai gutiri amount of tribulation of or pain ungikurugamia riu maundu macio mothe maruo managererwo ni ndungata cia Ngai na kinya maria maragererwo muthi andu makiuragwo mekagwo ni andu they are done by human beings kinya ririko kiu gia kuragwo arutwo a Jesu moragirwo ni andu the tribulation we go through neo yari kuo tene it was caused by men dukae kuriganirwo ni uria ndiroiga muthikiriria no rue the great distress and tribulation iria igoka kuri ari othe maregire mwathani ndigakorwo igikwo ni mundu kora babosata igakorwo igikwo ni Ngai we mwene wangunjiri God is merciful kai Ngai angika uguo we are going to see the other side of God tukona mwena ucio ngi wa Ngai angikorwo wenu si wangunjiri haha aria matungataga na niĩ na aria makoragwo ofici yakwa ni moĩ wangunjiri na angwe ngi ni kuri wangunjiri uyu wa gukuhe kiugo wa kwaria wega twacemania na kuria tugathiĩ uguo no ni kuri angĩkoragwo na ofici gwakwa they know another wangunjiri when I do memos kana rĩrĩa ndoiga gũgũthiĩ ũũ na no nginyanagia tũrute wĩra ũũ kũu ndithiaga kũigĩrĩra andũ moko ofici-inĩ yakwa apana tutikoragwo tukaiganĩra moko ni kazi ifanywe na ni kuri policies cia kurumirirwo no Ngai ni ari uthiu uyu uria tura enjoy muthenya wa umuthi tura enjoy uthiu wa Ngai wa tha ciake nyingi tura enjoy uthiu wa Ngai wa kindu gitagwo gwitikirika the grace the favor and the grace of God utugi muingi muno Nene nyonete utugi wa magegania. Turatura mahinda ma utugi muingi muno wa Ngai. Utugi thiko ici cia utugi wa Ngai. Utugi niki ni Jesu we mwene. Turatura thiko iria twakwirirwo. Thiko turatura matuku mohonokio. We are in the days of salvation. Mahinda ma mundu gwitikia kuhonokio ni Jesu agetikira mahinda ma mundu kuga ni ndetikira mahinda ma mundu kurakara na kuiga ni uria guguthie ni guthie tira mai na nie nikio urageria kunyenderia maheni maya these are the days of grace utugi ni muingi muno na gutiri mehia mangi exhaust the grace of God gutiri mehia mangi nina utugi wa Ngai uria twinaguo muthi gutiri mehia mangi nina tha cia Ngai iria cire iguru rito muthenya wa umuthi but ladies and gentlemen fellow Christians fellow Kenyans muthenya wa marakara ma Ngai the other side of God is coming
Ngai aiyuritwo ni matukuya make. Umuthi matukuya ma Ngai ni mahorohirio ni Jesu Kristo. Na undu wa thakame ya gatorome mutharaba-ini. Ngai ndaturaga arakarite ni ithui apana. Marakara macio ni mahorohirio. No riri atuhete ihinda mahinda maya ma salvation. Mahinda maya ma grace twamukire murio. No ario the makarega riria kanitha guka ukagirwo ni Kristo ario the maregire mwathani Jesu riu magakorwo mari ada another face of God ni Ngai we mwene ugatongoria that tribulation thoma wega thiini wa ibuku ria Revelation God will lead it na ni Ngai uroiga maria mageka Johana onagia kerwo gukahanikona mwario koigo adikona gukoimona na akiambiriria kwaria akiaria Johana uhoro wigie kanitha mugwanja kanitha icio itire ho literally ladies and gentlemen they are not literally there those churches those are the spirits ni maroho maria makoragwo kanithaini ciothe no thutha wa every maho madiko maria madika marwa mothe madikeirwo kanitha thutha wa madiko macio Ngai oigaga aterere ati no thutha wa maya mothe ri uria wothe ukamukira uria wothe ugetikira macio ni tuguthie na mbere na kuma understand I want you to understand this the tribulation ruwe gakorwe gikone Ngai we mwene ru no imagine to enjoy Ngai woyirwo ni tha Ngai woyirwo ni utugi now get ready for Ngai murakaru ni andu kurega murio Ngai murakaru ni andu kuhurana na murio Ngai murakaru ni undu wa kurega mwathani Jesu andu aito tribulation was there na ni go continue no ndingirigithanio nenwe ngi at the day of the Lord ni tondu ni Ngai we mwene hindi ria turagira maundu maritu muthenya wa umuthi ti tondu wa marakara ma Ngai ni tondu wa matua maito matua maria tutuaga Ngai tigo to punish ara to punish Ngai tigo display ara display anga yake nigetha atumine ni uri arakarite ungithoma Johana 3:37 no thome Romans chapter number 3 ni ukona marakara ma Ngai ni mahorohirio kuhitukira Jesu Kristo no ni undu wa kumurega Jesu Kristo nikio marakara ma Ngai the great distress igakorwo igiuka ladies and gentlemen maundu maingi muno thomete thiini wa wiki ino wangunjiri ungiuga atia ati tribulation Ngai ndakareka kanitha wake ugiike na ugerere this distress ikara mitamboini ngwire maundu maritu ari thaa igiri na ndagika 32 gwa kameme kayo ka muingi andu aitu uria ngwenda tuike no kugwatia matawa maitu tondu nduma ni iguka nduma nene kundu guothe matawa ma ngoro ni twitikire mwathani Jesu get ready ngwire mangi maingi ugoci ucokerere Ngai Yeah.
mũtambo inĩ wa kameme kayo ka mũingĩ. Magwatetio mwathani ari hakuhi guka matawa ni magwatio. Thank you John Githu. Wewe to John Githu ta mwarimu wako wa commerce and pastor gwito kuria muci itagwo Pastor John Githu. How are you Pastor John Githu? Hari ya hothe uri kigomburu. Thank you muno ni undu wa thank you for progressive teachings. Thank you so much ke yakora thime muno mwingine na itwa nani dreke ndiciro re wega itha ini ria thaitha tungoro ngimugweta o hari ya mugukorwo muri ando itu nakaitha tuhote kunyita wa ngunjiri ngai akora thime muno muno makiria a lot of contradictions noria twiragwo maundu maingi no roho mutheri wa roguteithia ugitutaithia. Wow, ritwa ya ngai rirogocho jeri wa jenga. How are you? Thank you so much for the big kiss. Nimefurahi sana wakamemeka yukamu igia ri thaa ithatu na ayaya wago jiri maneno namna gani thaa ithatu yoimako wakamemeka yukamu ige ri thaa igiri na dagika mirongo na dakika mirongo tatu na inyanya rwimbo ruria twaigua gwatiai matawa twakwirwo ni Joy Bringers nio mainite ngwendaga kurora ni ama marukuite na rio ritwa ria ngai rirogocwo. Back to the point, ladies and gentlemen, ngiuga gitumi kia ngerie gutuiria ngona uhoro uyu niguo uhoro wigie tribulation kana kinyaririko kinene guka mbere ya eni thutha wa kanitha gukorwo ni yoeto kanitha kamba kuoyo mbere ni mwathani. Wangunjiri unasema hivyo kwa nini? Jitikiria muthikiriria ino humility gutware thaini ibuku ria Genesis kana kiambiriria guririkanie Jesu we mwene niwe waigire ati guka kwa mwathani Jesu gukahana ni onoria na hinde ya Nuhu. Riria Nuhu ageririe guthaitha andu maingire thabina amwe magitikira aria angi makirega na ni Jesu uraria ndeto ici na akiuga ati thutha waria andu kurega kuingira thabina aria maingirire thabina magisevwo makihonokio the righteous no aria maregire kuingira thabina-ini magikora in great tribulation, great distress bunyariri komunene magithira
Ruu agikorwo mwathani Jesu aheanaga kuga oro uguo noguo gukahana ni kuonania the same thing before the great distress na before tribulation ni gukagia na aria thingu kuhonokio. Listen to this, ladies and gentlemen, for free. Thabina ya Jonah, not Jonah. Thabina ya Nuhu eriro ake ni mwathani yali na murango mwe. Only one door. Na murango cio umwe na thabina yo nyene. A theologians ni maragia makoiga. That was a type of Jesus Christ. Ni a type. What is a type? Ni muhia no wodo we kuothiaga na mbere. Na yali thabina nene muno murango umwe. Na mamadiko magai moigaga thine wa Johana ikomi muhari wa kenda na ikomi. Jesu we mwene akiuga ne niye murango. Uri ogoka kuri ithe witu no nginyagerere kuri niye. He is the gate, he is the door. Murango cio mwe waingagirirwo ni Jesu Kristo. Muthikiriria. Ngai erire Nuhu. Dakahinge murango cio andu maingira. Aria mathia gutuiria, go read it yourself. Ngai erire Nuhu dakahinge murango. Ni Ngai we mwene wa uhingire. Niki, tondu murango uria Ngai ahingurite. Utire mundu ngihota kuhinga. Naguo murango uria Ngai ahingite. Gutiri ungihota kuhingura. So Jesus is the door. Na akihinga murango we mwene ni Ngai wahingire murango wa thabina ti Nuhu wahingire mationire no niguo ko kwa Ngai kwahingire andu mari theine Jesu niwe murango muthikiriria ungithoma Genesis kana kiambiriria mugwanja 13 ni ukuona uria ndirageria kuga this qualifies because the word of God scripture translates scripture kiugo gitauragwo ni kiugo kiria kingi mandiko muigaga thiini wa Genesis kiambiriria mugwanja 13 ati God shut the door ni Ngai wa uhingire oguo noguo Ngai akahinga murango hindi ya rapture oguo noguo Ngai akahinga murango wa thi akigira aria mari ake Kristo tuigwire tha mwathani tuigwire tha. Etu aria Ngai rirogocwo makarira aria maregire mwathani Jesu akahingiriria murango ti tondu ni uthiaga kanitha it's not the record yore uthiaga kanitha ti tondu ni njukaga kamemene ni ruci wa ngunjiri uria ndekaga ingitura njikaga maria mothe njikaga njoke njage gwathikira mwathani take that to the bank njage gwathikira Ngai na undu wa kuiyukia murio tukahingiriria murango tathikiriria ngwire hangi muthikiriria wa kameme. As we understand tribulation. Madiko thine wa Genesis 18, kiabiriria 18, na kiabiriria 19. Sodom na Gomora. Jesu ni aheanite muhia no wa Sodom na Gomora. Akigotoria Sodom na Gomora. Maigirire mehia inena waganu ine moige. Na makirega kujigwa na kuigwa Ngai na kumugarurukira. Ngai akihonokia aria mari ake aria maregire makininwo othe ni Jesu aheanaga muhiano ucio gutiri hindi Jesu angiheana muhiano wa Noa wa Nuhu na thabina na heane muhiano wa Sodom na Gomora atari na mubango wa kuhonokia aria mari ake niki tondu he is a God of justice. Madiko magai moigaga thine wa Thaburi mirongo ina na kenda is it Superstar Amos Psalm 89 verse 14 ate githurwa kia mwathani Ngai githurwa kia Ngai hari akire githiururukirio ni uthingu na kihoto koguo Ngai ni ari kihoto
agikorwa gatuherithaniria naria agikorwa no aherithie andu aria thingu na andu aria maregete mwathani aria mamuregire agikorwa tari ngai wa kihoto. Then there will be no wisdom, his wisdom will be in question. Ladies and gentlemen, Jesu akiheana ngerekano ya Sodom na Gomora na akiuga uria wothe maninirwo akiuga oguo noguo aria maregire makarega kuingira na murango uyu ta thabina makaninwo. Nikwenda withomere tutikuhota guthoma riu, but the book of Genesis kiambiriria 18 chapter 18 and chapter 19. Sodom na Gomora yani nirwo na mwaki ni undu wa waganu wao. Na hindi yo Iburahimu ari muthingu akimenya ni ngurugamia kihoto mbere ya Ngai akirugama mbere ya Ngai, Ngai uria we mwene kihoto, Ngai uyu irwo ni tha Ngai munene, akira Ngai, Ngai ni ngwenda twaranirie nawe muthamaki mwega. Lili, are you sure? We Ngai no ninanirie andu aria thingu na andu aria ganu, andu aria maganite guku ni aingi, no githe gutire na aingi makwendire makwihokire moigire kava gukua magitura thiini waku urenda kuninanirie urehe mwaki unine andu aria thingu Ngai no nine andu aria hamwe na andu aria makuregire andu maturaga waganu-ini andu maturaga njuragano andu maturaga kuregana nawe mwathani. Iburahimu akirugamia kihoto mbere ya Ngai wa Ngai ciothe akimwira, God, are you sure? We nama urenda kunina andu athingu umaninanirie hamwe kihoto giaku gigukorwo kiri ha mwathani. Where is your justice, God, as you finish the righteous together with the wicked? Ngai akiumirira Iburahimu mundu muthingu akimwira, Iburahimu ni undu wa uthingu wakwa ni undu tu wa kihoto nie ndi Ngai nduaga cira na kihoto ndikuninaniria andu athingu na andu aria aganu. Ungihe andu mirongo itano Iburahimu akimwira kungioneka mirongo itano no uhonokie itura riria akiuga he mirongo itano ndimahonokie agithie na mbere ku reduce the number he andu ikumi honokie. Iburahimu arugamagia kihoto agitetera mwana wa murwa nyina tondu Lot yetaga Iburahimu anko akimatetera mbere ya Ngai akiuga Ngai no wiki oguo onoguo noguo kuri no humility. Ladies and gentlemen, Ngai uyu tutuhunjagia Ngai uyu tuturite matarikano uria twiimire tathi inywe mwendete mwathani, think of how you have said no to evil. Taririkana nie ngiririkana hakwa taririkanai maundu tungire namo manene na nitwaregire mothe tukienda Ngai uyu kuririririririri taririkanai uria twendire Ngai tukiuma ikundi-ini tweyohanitie nacio taririkanai uria twendire Ngai tugitigana na maundu ma uru tukienda Ngai uyu urenda kunjira Ngai uyu no aninaniria andu athingu na andu aria aganu. Never, he is a God of justice. Ni Ngai uyu irwo ni kihoto akira Iburahimu aca na ndagika iyo Ngai we mwene akiaria ni undu wa kihoto giake. Verse 14 yugaga uhoro wa kihoto giake. Genesis 18 ugithoma 20 to 26 we no age kihoto giaku Ngai unini aria metheretie na aria aganu. Nithi we Ngai nduri wa kihoto na Genesis 19 haria 22 yugaga atiriri, God could not do anything until he rescued his people. Rakapoposande ati gutiri undu Ngai angiatamburukirie guoko gicoka giake eke kinya mbia honokia aria mari ake. That was a rehearsal for the coming of Jesus Christ. Ni rihaso ya uria Jesu Kristo aracoka. Ladies and gentlemen, my listeners, in all humility, uthikagiriria gwa kameme ni kuo andu mateithikagira. Gwa kameme ni kuo turutagwo maya for free. Maya maingi tuthomaga twathie kuriha thiini wa Bible school. Maya tumamenyaga tugithie conferences guthomithio maundu marito. Na roho mutheru agatuteithia. Ngai ndangininaniria andu aria athingu na ndangireka marot oigaga kinya ndakareka mabuthe ndakareka mone oru. So ladies and gentlemen, Ngai ndakaninaniria aria athingu na aria eki oru. He will rapture his people. Kunyaririka great tribulation igoka thutha wa kanitha gukorwo ni unganitio. The day of the Lord kigiiko kinene. Riria Bibilia iroiga neka make very clear uhoro ucio muthikiriria ndakwira maundu maya nigetha unyite na urumie hana
tukiharereria kunyitanira thini wa Holy Communion ni gwenda gukwira ati mundu uria waturire matuku maingi muno thini wa history ya Biblia etagwo Methusela aturire matuku maingi muno thini wa Biblia etagwo Methusela aturire miaka 969 Thine watu elia wakwa, this I give for free. Maudumari ya drale kumadho diyo wa gai wiki yonore ya gai ajare ilie. Atirieto wa Methusela, aheiruwa nemurai, nemona fi. A prophet of God. Niwe watu ile Methusela retoa, eka egege ashiaruo. Na retoa le ulege tauruo in some other ways. Nekuga, when he dies, akwa goke ituare ashira. Akwa shira oke. Ati that is the meaning of Methusela. When he dies, judgment. When he dies, pain. Ugwe neguwe retwa Methusela liugete. Agitora, agitora Methusela. Natora ga mahida manuhu, by the way. Hedeo nuhu are mushiare. Agitora miaka magana keda mamia. Magana keda mamiro guetada to na keda. 969 years. Naliria gutuika ga ino humility, ladies and gentlemen. Maudu maria drado magaro hoa gaya kajareria. Gutuika ga nyita hana. Udukaya goza ga hana gada tunyita nere Holy Communion. Gutuika ga liria Methusela akwire. After 7 days, nikuwa nuhu aigiriria doza fina. Nikuwa bura yo irire. Burane yo irire. Ekiura ekiura. Nikuwa kwaga ire muanage komunene. The flooding came. Judgment came. Ni adokuwa gana makorano wanagai. No aliyote maigerile edhafina makihonokio. 7 days. Thutha wa Methusela gokuwa. Udoshio getauruwa ni ado. My great scholars. Mayuretuwa niroho wagai. Ni ate Methusela. Aroga magerera. Otugi wagai muige. Dashia gai. Ate gai ya yoiruwa nedha. Agituma miakeo yode mudhulio ya korwe muoyo. Nigedha agekuwa. Miaka meige muno gai ya korwa hete ya domelile. Mamu hogo kire. No adoni ya ige male gire kuigira adafina. 969. Gotire guatoro wa guo. Miaka yoyode. His name means. Ahiru eka. Malitua make. Eka na kanini. Letua ate. Wa. Akuare. Ate kana gaka. Wona. Gakua kana gaka ale. Neguwa judgment yegoka. Uguo no guo gai ya tohete matuko maige. Tuelile. Na tomu hogo kire. Wagojiri. Tribulation. Kugwa degoka kuri alia mete keti ya Kristo. Natheru natheri. Aspana. Alia dega natheru. Alia anakora. Magadera tajata. Oya Holy Communion. Nige dato hoa etu enadage kai. Dato. Turehe bilshito. Nari ole tu alia gairi amuruo. Nari gosha guo. Tene na tene. Amen. Mwanage komunene. Gai aga korwa honoketi ya lea mare yake. Jehova tokiririkana wera wa mudharafa. Tokiririkana uhotani munene. Roshi ineru wa umothe. Turwa ya geko begeke. Na tutikweda kunywa na korea nera ina nanuothe mana. Tureda gutambura ateniwe. Anuothe mana ni korea geyadhe. Na kujitamina Holy Communion. The Lord's Supper. Uteku understand what you are doing. Noru nitura understand atinikeheo kine netuwa hiruone gai. Kia mwuri Jesu Kristo. Nigedho ke akue mudharafa ine tuhono kagio. Kuhetukira ikobe. Ikaruga miriratha kamea Jesu ili yetu dheragia. Kuhetukira mugate. Ukaruga mirira mwiri wa Kristo. Uli ya wahea niru wa kuma na igoro. Na kuhetukira metode ya Jesu wa huriru wa mudharafa ine. Nikio tuhonaga. Naru Jesu wa kehea rutu wa kia kemena. Bere ya gukunya niru. Ikaga yo. Nigedha modirika nage. Leka itulirika newe uhotani wito. Dhine wale tuwalea gai hithe morio na roho mudheru. Amen and amen. Tureya nire idhuwa dhe nidarathi mamuga teosho na dawa amura. Ukiru gamirela mwere wa Kristo. Amen and amen. Tonyua nire gikobe. Mehia maitoma githerio na hodo wa gikobe geke. Tukiririka na wira wa mudharafa. Nidamura niena ili ige. Kia roga mirela dhakame ya Jesu Kristo. Amen. Oya gatho shito mwadhani. Oya gite yona guwe kereruo. Ni udo wadha shia kuigororia idhue. Mahida maya tora atora mahida mamodo. Ogato matue tekereka korewe. Ogato heo tugi. Onaliria tokuwe hagia. Oya gatho shito.
Oya gatho cito ni kiheo kia moyo. Oya gatho cito ni gutumiriria aria makwiriirwo ni andu ao. Oya gatho cito ni undu wa tugi. Uriyo tukinyeti omothe. Muisho wa mweri wa kenda. Oya gatho cito mwethani. Ni undu wa honio uriyo uraharuruka na njira ya mwanya. Andu aku makigwatira honio micini na mathibitari-ini. Oya gatho cito ni uriyo ureka undu mweru mathukuru-ini Kenya. Thirikari-ini Kenya. Kuri president witu na leadership yake Kenya. Kuri ureka ngaithe witu thiini wa judiciary. Uriyo ureka thiini wa muturire wa deputy president. Uriyo ureka thiini wa registrar. Uriyo ureka thiini wa executive. Uriyo ureka thiini wa micii. Uriyo ureka thiini wa kanitha waku mutheru. Oya gatho cito mwathani. Ukiona ni ugithamaka. Tondu gutire ngai uhana tawe. Oya gatho cito ni revival. Iria yukite thiini wa kanitha waku mutheru. Oya gatho cito mwathani ni revival. Iria yukite thiini wa micii. Micii iguithanie nawe uturi wa bararagio. Oya gatho cito ni revival Kenya. Oya gatho cito ni undu wa hinya waku utunyitiriire. Tugakinyia muico wa mweri wa kenda. Ni twagutia na twakwambararia. Na nie riu ndetia uhonokio kuri aria matari makumbura. Ndetia uhonio kuri aria othe arwaru. Ndetia thayo kuri ithuothe Kenya. Ndathiururukiria bururi witu na thakame ya Jesu. Ndaregana na mibango ya mucukani. For God you never let Kenya go. Matua megutuo mwe wiki ino na megutuo mweri turathie me moko-ini maku mwathani. Ndandikire ya favor and breakthrough in Kenya. Kuri ithue, kuri bururi witu, kuri mabururi matuthiururukiirie, kuri Israel. Favor and breakthrough. Jehovah thamakira andu aku. Na rio ithuothe ni twakwihoka na twakwiregerera tondu wi Ngai hamwe na ithue. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ithuothe tuge amen and amen. Ukireherwo ni Safaricom Browse below was na 500 MB shall free. Mwathenya mugima na 500 MB shia free. Wetuka netuwa kiria jega makiria. Hora star 544 hash. Usoke ushagure option 0. Ure bundles mwigana waku. Uheo 500 MB shia free. Shoko tumera mwathenya mugima. Safaricom for you. Leto area gaire rogo shodo iture keiture hair bill. Jehova neo nani ya najirane nene tuwe tekia nye katodo ne gai. Tuwe togo die na bere na masio mage kenya idhali urege. Rewe tiga leti ya dage kaidato. Mwenye ni Topaz Driving and Computer College. Materva mwana makenu na maga asheri ureni wao. Niyana mwava umeri otereva shukuru utarehemi. Kegio. Yeah.
kero adobede kero amotwe na leuni kupenda gokira bere Yesu mwenda ni gaye kotire mwenda ni gokira uyu ikuona na maido makoro yakwa mosie modero mwenda dobe yakwa inariri moike noke ki moike na leuni kupenda gokira bere Tire mwenda ni gokira uyu Yesu ni kwendete we kindu yakwa Oro ameya ni wanigeye Uonokia akwa ukionokia Na riu ni kukwenda gokira mbere Yesu mwenda ni gaiye Tire mwenda ni gokira uyu Ni wale sereiro amote igoro Kakame gite kamatio ite Kopia ya meigwa niwekeriro Na leu ni kukwenda gokira bene Yesu mwenda ni gai Tire mwenda ni gokira uyu ndirothiriria ndaga kurora matha ni ndi yothe umepatikana ume dance vizuri ikugosha ndikugosha atheru itwa ria ngaire rogocho itagwo njuguna ni awacira ni thaitha tu na ndagika itha tu my god my god Yeah.